Riri bururi uthiite na mbere na kuhurana na murimu wa malaria uria uthiite na mbere na kunyamaria mamirioni ma Kenya. Ceceni ya gukinyaniirio uthuthuria na uthondeki wa njanjo cia kuhurana na murimu ucio ni ruguritio university-ini ya Mount Kenya mwena wa Thika. Unyitaniri-ini na thirikari ya Japan hamwe na university ya Osaka, waki wa ceceni no wirigirirwo kugerera ikiro cia kuhurana na murimu uyu. Uhotani uyu ugikinyanira thutha wa arutani thukuru-ini wa Mount Kenya kwandika riendekithia ria kwenda ceceni ino yako. Akiaria igongona-ini ria kuruguria ceceni ino, baruthi wa bururi wa Japan Kenya Keno Kaniwa augite ni kieha kuona ikuũ cia murimu wa malaria ikiongerereka gitaro-ini kia Afrika, murimu uria ugite uthiite na mbere na kuhatiriria mabururi ngurani kimbeca. We provided 380 million Kenyan shillings to build and provide equipment for the lab at Mount Kenya University. The collaboration is between the Japanese government is working together with 5 universities from Japan to collaborate with MKU, KEMRI, and Ministry of Health, as well as Homa Bay County. Kaniwa ugite ni tabariri kurehe mogaruruku maingi urigitani-ini wa murimu wa malaria na njira ya uthuthuria murikiru undu umwe na uthondeki wa njanjo. Researchers will look into the DNA and the various analysis of the situation of the residents who are affected by malaria, as well as whether the vaccines are effective, and also to look into how to develop new medicine to fight against malaria. Kuringana na Pro-Chancellor wa University ya Mount Kenya Vincent Gishuru wa Gaitho, ni tabariri ihete kamweke igithia sekta-ini ya ugima mwega wa mwiri kugacirithia uthuthuria wao o undu umwe na guthondeka ndawa cia kurigita murimu wa malaria. Research area nene irekirwo Homa Bay no sample iria ciothe irarutwo kuria ciroka ikathondekerwo guku nigetha tumenye kihumo na uria hihi dawa iria cingĩhũthĩka nigetha tuhote kurũa na mũrimũ wa malaria. Muthuthuria munene ceceni-ini no ndagĩtarĩ Njehia Gĩtaka augĩte ceceni-ini ĩkũrehe hamwe andũ arĩa mena iheo cia gũthondeka ndawa, akĩongerera atĩ nĩ kũgacĩrithia ũnyitanĩri harĩ ũthuthuria na ũthondeki wa indo cia kwĩgitĩra na kũrigita mũrimũ ũcio. Be able to do malaria parasite culturing, molecular manipulation, genetic engineering, genetic epidemiology, drug sensitivity assays, immunology and diagnostics development. Na thirikari turamira we are here to collaborate na guteithĩrĩria nigetha tuhe Kenyans na humanity, Africa na all over the world opportunity ya kuria twitaga unlocking infinite possibilities. Gutire mundu utayena kindu giake angihingura na university ino, it is giving you that opportunity to unlock. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma university-ini ya Mount Kenya, gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Thika kaunti-ini ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Matthew Ndung'u.